Aya reke huti andu angieri haha na ndona ni mandikite muno mundu gutwo Stefano Mukuri ndakona ria raigorega githiro Milka na werekire kuria Enkare ni kuria kwa gucia kwa Saipan Tuya. Haya Tina Christine teru dukorogo imwe Nyahuru no wokire guko Muranga okiruta wira gaithika muno moshukara gaithika muno sana na ugethire ndocio Kajoni urajira ni murajiria mugithi wanyu wa thayo kuria kuma kuria mwena wa Nyahururu mugarire kinamba muthiginya Olmoran na mukinye ginya Rumuruti na mukorona matiganite matogoretio ni mundu gwitwo Kajoni wa Jasali wa Shira wa Karagatha Munyonyi Junior na mukwambire itharia thaa ithatu ni Kajoni Muini Kanyige wa Kiambu County arajira uri county administration kana arajira atiriri geithie athikiriria othe Inooro na ndimendere muthenya mwega na makiria athuri othe ACMA members ya kanitha wa Ikino Catholic Parish na matogoretio ni patron wa Father Mike wa Moge aria makoma commission matike CMA muthenya wa Sunday kuria kanitha-ini wa Ikino Catholic Church reke ndu wa mathaka mau nake ageithie maiganona na gugaga tiriri tondu ni ya guthathia thinacara na ndagika 32 ni kugatha mutigitire ndagika 28 na gatheti cina maundu maingiri tuikirie twacokererie tumuramure gatheti na ni tugutenderia cia mishara ya arimu anathari uria marihagwo mishara ya igoto ndeto icio ni nyandike ni gatheti na kuria marihagwo goro ta kuria county-ini cia North Eastern arimu anathari aheagwo mbeca nyingi muno Njoroge no kana guku gaikora mushara uria araheo ni wa igoto icio ni tugutenderia icio ingi tugutenderia ri ni cia nurses kogwa githungu mundu agathi wikithio kigeranio na ni mundu uthomete hari andu 300 andu 10 tu makahituka na mishara iria irarihwo kuria kwa muthungu mundu ahituka atuika nurse ni 450 ati warega kuona wira ti tondu wa kwaga connection na ti tondu ati ndwathomithirio acha no wathomithirio kuma standard 1 ukirikia form 4 ucoka etoro university kana college na wathoma na githungu warikia githomo kiu giothe wacoka wekithio kigeranio kihuthu muno kihuthuma na wahituka kigeranio ikurathi kwandikwo ira wa 450 o mweri wacoka wagwa thoni agikwa mwana waku no arare ni thoni ni aibu kubwa sana kwa hao nurses kuanguka mtihani kabisa